Ndio toikarete nyumba. Ndungimenya kana we murwaru kana nduri murwaru. No ni undu ni mukira gututhima twamenya mirimu mwa mundu murimu wake. Uona pressure ona tani ndathimo pressure ndathimo thakame no riu ndagitari aranjira ati no mwaka athie thibitari nene onene ri tugeretie nginya guthie kwiyandikithia gwisha na sa kwa hinda rindio kwa jania ndire yandeithio na hanini gitumine tondu ndurite thiete kathimirwo ngerwo riu ndekira kiratu-ini kia atiriri ndina ciana cia ndigwa ndirarera ndirahota kumahe mutu. Tucemanitie na Hana Njeri, mutumia wa ukuru wa miaka 70 na uria twirite igeria riake ria gwetha mawira ni ringite higa na uria riu uhuraga kagoto kwa laini cia ndururu mondo imwe akiriho ciringi 10 o muthenya. Nie wira uria nyonete na miaka ria ndinayo ni wira wa kuhura barasti kuria kwari jikaraga ndururumo na nie barasti yo ndihagwo ndo emwe ciringi 10 riu ona ngeragia guthima ora ingiria irio ni iremaga mbeca icio tondu nie thukumaga ndo icio ta ndo 10 nicio mucara wakwa muthenya. Guoya wake munene ni ati ni arikitie kuonekana na murimu wa kuhaica thakame na ndaroi riu akirigwo ekwanjia na kuona igeria riake ria gwetha wira mwega niguo agie na muturire mwega ni riringite ihiga. Ngeretie gucaria wira nginya Ruraya miaka yakwa ikarega kana ngona ngaga tigiti wa guthie kundu kuu ngaruta wira ukota kunjokereria ndikanyitwo ni pressure tondu ndathie gwi ciana ni irareha nyumba ona omena ciana marathomithia riu ngakirigwo ni ate nikio pressure irakinyita ngakiuria atiriri hihi gwika ate no ngindeithia ungijigwira tha. Aria maheanite motungata maya makiuga akorwo aingi meheirwo ni gukorwo nginyagia kuona motungata thibitari-ini iria cimakuhiriirie ni thina kurio. Njethi no muhaka irore andu aya akuru. Andu aya akuru ni marutite wira muingi muno gututhomithia gututwara mathibitari na gutuma tukinya hau tukinyite ri tutingire gukinya hau uguo tiganeo ni gukorwo ni marutite wira wake muno. Koguo na ithuĩ ri tungienda kugaya kirathimo kuma kuri o ri reke tumarore. Aingi ni mara complain uhoro wa dawa ugakora pressure yao iguru kana sukari wao iguru wenda kumenya gitumi kiria ukoretwo wi iguru marauga matikoretwo makenywa dawa kana mathie thibitari matirona dawa au niho ingienda gutimiza andu aria me health sector makorwe makirora andu acio na makorwo makimake sure ati andu aya akuru mathie thibitari ni marapata services kana makona dawa matari na thina. Grifoto Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Nacio ikundi cia arutwo aria manathomera thukuru ngurani ni moretie thirikari kuhingia kiraniro gia kuheana tauro cia utheru kuri mathukuru mothe ma junior secondary na ma secondary niguo guteithia mwana wa muiretu kwa gutiragiriria mathomo na ho kuhura njeki tabarira iria cianjiririo mathukuru-ini cia gutara na kumba mwana wa kahi. Nitana riri riikitio ni arutwo a tene a thukuru wa Tigoni Limuru hindi iria maracoketie makinya na thutha thukuru-ini uria mathomagira niguo gutara na kwariria arutwo aria marathomera kuo kwa ihinda riri. Riboti ino iharĩirio ni mwandĩki wa mohoro Charles Gikunga wa Kariuki negekirwo mugambo ni Francis Garuya. We know your family. Arutwo aria mathomagira cukuru-ini wa secondary wa Tigoni Maburuki Limuru ni macoketie makinya mao na thutha cukuru-ini uyu niguo gutara na kwariria arutwo aria marathomera kuo kwa ihinda riri. You can be wherever you want to be. Kuona cukuru uyu uri mugunda-ini wa macani wa kambuni ya Maburuki, arutwo makoretwo na mathina ngurani maria matumaga maumire gwetha cibarua cia gutua macani, undu uria ucungagiriria andu aya ethi kuingira maundu-ini ma uni wa watho na mitugo miogomu. No riu ciana citu iria twina cio thikũ ici ni exposed muno ni undu wa social media, ni cioyaga tuthimu twitu na cikamenya maundu macio citihana ta ithuĩ twari a bit in the dark. No aya mena social media na ndio irarehe maundu mariku maya mafagi, illicit sex, you know, all those bad things. So they have no choice. And the moment that maji ya koremia mafuti mahinda mara magire korwo magithoma ruona mbire megwetigeria ri magacitwara njohi-ini na ru ona guidance and counseling department na micemanio ya aciari tukageria kumera mareke ciana cio cioke thukuru o marute wira no ciana itigakorwo ikiruta wira iria ciagirwo kwa ire thukuru. Hakiri uguo ikundi cia atumia aria mahuranagira ihoto cia airitu maugite thirikari ndiri yahingia kiraniro gia kuheana tauro cia utheru macukuru-ini. Ciari aguku ni atuya macani rimwe na ndangihota kugurira mwana bagiti imwe tu ya tauro icio cia gutumira hingo ire na kahinda ka mweri na nikio tuoire ikinya riu tuke tumonie ati
no mathie na mbere na guthie na kithomo kiao riria mena kahinda ka mweri. Korwo thirikari ni yahingirie kirikaniro gia kuheana sanitary pads tutingire na thina twina guo muthenya wa umuthi ni tungikoretwo twina maciaro mega na ciana cia iretu cikeetekera na kugia na mwihoko mweru thiini wa muturire. Riu mendekithitie arutwo aya kunyitirirwo na mataro na miario na thirikari kurekereria kigina gia kurugamirira mathomo macukuru-ini hatari gucerithirio niguo kuhotithia arutwo kwaga kuingatwo cukuru. Na tukuhoya andu aria twathurire abunge aria twathurire macoke macukuru-ini maitu meikire kiratu-ini kia muciari na kia mwana. Koguo thirikari ni yagirirwo yoe wira uyu uria supply uria marihaga arimu misara gukoneka ati sanitary towels ni ciakinyira arutwo acio o mweri tondu airetu ingi aituri ni maragia nda makoima cukuru makagia na nginya low self esteem issues ringi makaheagwo mbeca ni andu angi marenda kumahuthira na njira njuru na magakorwo mategukinyanira na iroto ciao. Ngiribotera Inoro TV jitagwo Francis Garuya. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport, or 27,700 shillings by land cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Uri mwega, jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiko ciguka. Deposit ni 50, balance urihe na mieri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Guda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 450 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 na utushere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondeke mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku ukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Twacokererio ringi na riu tuingira iharo-ini. Timu ya bururi ya rume ya mubira wa maguru niyo Harambee Stars ni ihundukite bururi-ini hwai kuma bururi wa Burundi kunyita itemi ngucanio cia kumatha tigiti wa guthi World Cup ya mwaka wa 2026. Timu ino itongoretio ni kocha munene Benny McCarthy yahotire Burundi na bao 1-0 na kiambatira nginyagia namba 3 na pointi 12 thutha wa ngucanio 8 na riu iratanywa kuma bururi-ini ihinda o riothe guthie bururi-ini wa Ivory Coast niguo guthaka ngucanio ya muthia ya gikundi kia F na timu ya the Elephants ya bururi ucio.
Nayo timu ya chema ya muthako wa volleyball ya Juja igathie bururi-ini wa Tanzania rucio kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia kĩririkano gĩa president wa mbere Julius Nyerere. Timu ĩno ĩrĩa ĩnyitetwo ũgeni mbĩtĩka-inĩ ici ĩkoretwo ĩkĩnora gwa ciumia kĩhĩri hĩtũku kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi, na kocha munene Jeremiah Mulopi nĩarĩkĩtie kũmba athaki 14 akiuga mbĩtĩka ici nĩ ikũmũteithia kĩmera gĩũkĩte rigi-inĩ ya division ya mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Tumekuwa na 3 pre-season tournaments hii. As a captain, I think this is the 3rd pre-season tournament we are going, and the experience I've had on the other side, I think it's going to help the team. It also gives me a good platform for my players, at least to gel together and see how we are going to play when the league starts. It's an eye-opener still to me as a coach, to know now how my players will play, tackling now the league that is ahead of us. Nao athaki 82 nio marĩkĩtie kwĩyandĩkithia kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mũthako wa golf cia Sunshine Golf Tour iria ikanjia kiumia gĩũkĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mbĩtĩka ici iria igathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa mũthako ũyũ kĩa Royal Nairobi Golf Club igucĩrĩirie athaki kuma mabũrũri 9 ma gĩtarũ kĩa Afrika, na athaki maratanywo gũkorwo makĩhĩtanĩra point iria ikamahe tigiti wa kũnyita itemi macindano-inĩ ma thĩ ng'ima. Macindano maya nĩ mahũrĩtwo njeki nĩ anyiti itemi matiganĩte matongoretio nĩ Vivo Kenya arĩa mararũgamĩrĩra macindano maya kĩmbeca. This partnership reflects our strategic objectives in investing in sports that continue to shape Kenya's reputation on the global stage. We are looking forward to being part of the success story of Kenyan sports, and through this golf sponsorship, we hope to see more Kenyans and East African golfers excel in global tournaments. The vision is to have up to 12 events played across East African clubs, and this will give opportunities for pros from the East African region to earn points onto the world ranking, which will give them qualification to the bigger tours and also the Olympics. Hau neho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro ma Inoro mĩaraho. Ĩndĩ tigũkundererwo twakundererwo nĩ mathaa maitũ ma kundera. Mohoro mangĩ nĩwona ciahanda wega thaa 1 na thaa 3 ũkũ kwa Inoro TV. Na ũthiĩ na mbere na gũcanjamũrwo nĩ tabarĩra hũrani cia Inoro. Gĩa na mĩaraho mĩega nĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000.
Nakuwa Makutano, Ushindi Goddess, 50 by 100. Beine, shwa, 830,000 cash. Mogodoyo, the 300 meters Kuma Kendall Marwa Highway. Kule right here, Kahora. Deposit day, 200,000. To share Railroad Town, BD House, that floor. Vibone, 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our day. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama skiza tune yako, bonyeza star 812 star 790 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Avoid the December rush. At View Travel, we've got the perfect early bird deal for you. Tujaze SGR. Twende Coastal this festive season. From the 23rd to the 28th of December, enjoy discounted rates, but only if you book by October 31st. Spend 5 magical days in Mombasa from just 79,700 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Or bask under the Diani sun from 90,900 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Book today at viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Boga ifataraga pH ya githimi keigana atia? Kuma 6 kinya 7. Kuma 6 kinya 7 ni amenya tumureirwo he. Ni shesheni ya Inoro TV. Todie. No atuhigereria. Wende me barehe maya. Higa monua. Mundu ahetia kuone guku, umenye ucio ni thina. Ria korona ni ati inyo mutire na matanya mega. Muhujia, uranyita na njira njuru. No nginya korwo kiherithio. Nyo ndo mehia ma. Muhujia kwaria ma, ti uri ureciria. Ndirenda kumenya muiretu o ni muhiku. Uranyita na njira njuru. Ndio njira ni muhiku kana sha. Wareu,
Conorithitie ngai citũ na njĩra nene na ũkarehe thahu thĩinĩ wa hekarũ ĩno. Na rĩu nĩ mehia maweka, no nginya we ũkorwo ũkĩrĩhĩra na thakame yaku. Taigua muhunjia thikiriria tutire mugaru na hawe ona kana hekaru ona kana witikio na inyue mutaranyita hena kihinga we tureke tuthi uyu hatiri undu oi muhunjia we ni we family yakwa yoguo goko gotimakanagia umete family iriku no mawĩko ma mũndũ na mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ mũrĩ erĩ mwĩkĩrĩte hekarũ ĩno thahu mũingĩ na rĩu ngai citũ o hamwe na wĩtĩkio ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ irekete gũconorithio nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ ũtarĩ mũhiku. niĩ ndekera we nĩ ũĩ ndĩ mũgeni taũni ĩno na niĩ ndikũmenyaga atumia matahikĩte matibatiĩ kũingĩra hekarũ ĩno. Harĩa nja hatirĩ na kĩmenyithia nĩkĩo itanamenya. Niĩ ndiĩkĩte ũndũ mũũru reke thiĩ. We ndũkũrekerwo nĩ ihĩtia rĩrĩ, rĩu no nginya wĩoherithio. Tareke ũyũ rĩu ndoĩ mawatho ma hekarũ ĩno nawe nĩ ahĩtia, we mũreke athiĩ. Muhunjia priest Oyo tafatie kurekerwo ni ahorwo gotimo we ni kwetereire we mwire tudai na tuone hanini we ni ndahuaga kurehe karo-inĩ ĩno afatie wora nginya kwe ni tuone ni tuone hanini adukaga nĩ marakurehera thabu murutai na roko kamwambia ngangabute ukire mwire tundukaga gwe kwa tutoyo. Muhunjia he bata ũrĩkũ wa maũndũ maya? Ithuĩ nĩ tũhĩtĩtie, reke tũthiĩ. Leo niĩ nĩndĩkĩtie gũkorwo ngĩmakunyanĩra no niĩ ndĩ mũndũ mũũgĩ ndakinyũkia ikinya ta mũndũ mũũgĩ rĩu rani nĩ ekũherithĩka andũ a rĩu nĩ mekwambĩrĩria gũkorwo makĩndĩhĩria handũ-inĩ hakwa. Bill nĩkĩ we oya thimũ. Hello Bill, ndindĩte ngĩkũhũrĩra thimũ kwa ihinda iraya. We wĩ sawa? Mahoya nĩ mathiru kũu? Hello Bill. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkwaria nake. Bill. Karĩ kĩ? Bill auga atĩa? Nĩ arengeka na ndaigua mũndũ akĩhũyũka. Niĩ ndiraigua njiganĩire. Rajishwari, kũu gũtirĩ na ũgitĩri. Hũrĩra komishona. Korwo kwĩna thĩna, nĩ ekũhota kũrora. Wĩna idea? We rĩu ũconorithĩtie ngai citũ na njĩra nene na ũkarehe thahu thĩinĩ wa hekarũ ĩno na rĩu nĩ mehia maweka no nginya we korwo ũkĩrĩhĩra na thakame yaku. Inyuĩ thikĩrĩriai o hanini. Ndũkamũtihie. Please. Asha. Ndakũhutio. Nĩumio nja.
tiri undu njikite ndagitari uyu ona ni tho yakwa nie ndi mwana wa Ngai na Ngai ndari anjira ati airetu matahikite matingiraga haha riu ti uhoro wigie Ngai no riu ni uhoro wigie Ngai cia maguko maria mathiagire na witikio uria twitikitie na hekara nä ngä ingä ra må iretu o wothe å tarä må hiku å cio rä u nä thahu gå kå må tumia å rä a å ngä ingä ra no må tumia å rä a å hikä te wä na må thuri haya å rona å yå ti å ndå mwega andå mokaga hekaro-inä nä getha mahoe na Ngai we rä u ndacagå raga koguo gå kå nä kwa andå othe må iretu ndakwä ra å kire kana niä reke ngwĩre we wageria gũtamoka ũndũ ũngĩ wĩgiĩ Ngai citũ tũgũkũmundia wĩ muoyo nginya ũkue rĩu baba witũ thaa ici njera na ndĩre mũrũ wa maitũ mũnini mũno na nĩ niĩ hokete thaa ici nĩ niĩ njoete ũigĩrĩrĩki wothe wa bamĩrĩ ndamũthaitha mũtikanjĩke ũguo ndekerai gũtirĩ ũndũ mũũru njĩkĩte umĩire gũkũ Shamuhujia. Shamuhujia. Tiganai nanie. Motino wala nĩ kũmataraire. Oya mwire tutaye metuona nani. Oya nĩ ndamu kwa ngakoro ile. Wakati ya wao kinyashwe. Ndio tuotele mtuona hanini. Atokaya nĩo maratũrehera thahu. Nĩ wandehera maũndũ maya. Kuma rĩrĩa ndakinyire taũni ĩno, niĩ njamanagia na andũ oru. Mbere nĩwe. Ndecoka Prince Jai na andũ aya mwathani ndagũthaitha we ũka na ũhonokie mũhunjia ndũbatiĩ gwĩka ũũ ndũkuoya watho moko-inĩ ti wega watho ũrĩa ũhũthagĩrwo bũrũri-inĩ gũkũ ũguo ndũrutaga wĩra no gũkũ mawatho ma Ngai nomo mabuatagwo ehia rĩu nĩ maherithio mũhunjia wĩ mũkũrũ kũngĩra ndathima no ndũkae kũherithia na wĩka ũguo mathĩna makwa mothe nĩ megũthira thaa ici baba we rĩu wĩ njera na mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnini Pinku thaa ici nĩ niĩ etereire na thaa ici njetereirwo ngeke kĩgeranio gĩakwa kĩa injinia koguo ndamũthaitha ndekerai niĩ ndamũthaitha mũirĩtu niĩ ndakwĩra ũkire mũhunjia we ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩka maũndũ maya we kĩrimũkira reke ngwĩre thĩinĩ wa hĩkara ĩno itũ kĩrathimo hamwe na ihera rĩu nĩ ciganaine kũrĩ andũ othe gũtimakanagie kĩrathi kĩrĩa umĩte herithagia othe inyuĩ ũrĩa mũkũhũrwo na mahiga nginya tũtigĩrĩre atĩ nĩ mwakua na kuma hau inyuĩ mũhikithio
nawe hakwa familia neno ona ukuete ibage akugecoke gicinwo etha ona ukuete ukinyire ngai citũ ũtarĩ na thahu na ũcio nĩguo watho witũ ũcio nĩguo wĩtĩkio twĩtĩkĩtie na watho wa maguka na ngai maya nĩ maũndũ marĩkũ niĩ thaa ici ndirenda gũkorwo ngĩhika niĩ ndĩrĩ o mũnini inyuĩ rĩu ndamũthaitha ndekereria ithiĩ baba nĩkĩ rĩu niĩ ndĩraigua wagagu Rani nowe hau he mũndũ Rani nĩwe wanjohire uthi ũyũ ũguo nĩ kuuga Rani e ũgwati-inĩ we Ngai wakwa ndirĩ ndakorwo na kahinda ga gũikara na Rani Mwathani we nĩ wotũire nake ndakũhoya nginya rĩu we mũgitĩre Mwathani gitĩra mwarĩ ũcio wakwa Nĩũguo rĩu inyuĩ mũtimotige tigai ũrimũ ũyũ nĩkĩ tiganai nake inyuĩ tigai arageria kũhonokia mũirĩtu ũyũ kũringana na ũndũire mũirĩtu no ũkwambĩrĩrie kũragwo kuma hau nĩ mwanake tigai kũmũhũra rĩngĩ tiganai nake Mwehia, yahora na mahiga akue.
gũtirĩ ũkũmũgũtha. Kumania rĩu ti mũirĩtu ũtarĩ mũhiku. Ũyũ rĩu nĩ mũtumia wakwa. Rani Vil Singh Rajwat. Kuma rĩu ũyũ nĩ mũtumia wakwa. Rani Vil Singh Rajwat. Nĩ ũguo rĩu? Mathĩna maitũ gũkũ marongerereka o ndagĩka. We mamenyithie na ihenya. Ndigithi J, Vili thaa ici agĩrĩire gũkorwo acokete. By the way, commissioner nĩ ugĩte ũndũ? Aca mami, we bize mũno no. Nĩndaria na VJ. Na nĩakwaranĩria na borithi cia Viratgal na nĩtũgũkorwo tũkĩmenyithio. Nĩkĩ nginya rĩu Vili atacokete? Na githĩ niĩ ndikũmwĩrĩte? Na ndatinda ngĩmũcokera mũtigatũme Vili kũu. No rĩu kwaria ũhoro wa ma. Mũtinaji. Vikram mwĩmenyerere. Wewe sawa? Horera. Niĩ ndirĩ na ũru. Coka ũikare thĩ. Niĩ nĩngũthiĩ na ndehe Vili, Vikram, mbere ya maũndũ mothe we, geria mũno ũrĩa kwĩmenyerera we mwene. Na Nandini we ndarahĩtia. Please, thiĩ ũkahurũke. Mami. Ica ikuhĩ ageni nĩ mekwambia gũkinya. No rĩu ũyũ waku wĩigĩrĩire thaa ici. Gũtirĩ kĩndũ ũratũteithia. We nĩ wanjigua. Nandini, we mũtware. Ũka tũthiĩ. Haya. Vikram. No sawa. Raji Shwari. Nĩ ũrĩa ndĩreciria. Nĩ atĩ rĩu ũhiki ũyũ. Aca Raji Mata. Nĩ ndarega. Maũndũ mothe megũthiĩ ũrĩa tũbangĩte. Na please, niĩ rĩu nĩ ndamũthaitha mũtikagarie kũgĩa na wagagu. Ningĩ barabara ya gũthiĩ hekarũ ti njega. No kũhotekane akinyire hekarũ-inĩ ĩyo arĩ mũcerere. Ona kana igongona kũu rĩambia rĩrĩ rĩcerere. Ũndũ ta ũcio rĩu. Bamĩrĩ ya Kiara ĩrendaga gwĩkĩra magongona mau mothe kwao mũciĩ. Korwo ũguo nĩguo tũrabangire nĩ tũngĩrĩ na itũmi cia kũmahe. No nĩ ũndũ wa rĩtwa ritũ. Maretĩkĩra igongona rĩũke rĩkĩrwo kwa Rajwat. Kuoguo tũngĩgeria tũrĩtĩrie. Rĩtwa rĩa bamĩrĩ nĩ rĩgũthũka. Nandini! Mami! Wathi ũikare na Kiara. Na niĩ nĩ ndakũria. We ndũkareke akorwo akĩmenya ona hanini. Atĩ rĩu ithuĩ tũtirahota kũnyitia Vili. Tondũ gĩcenjama no gĩkorwo gĩgĩtuthũka. Haya. Vili we ndaronekana. Na mami aramakio nĩ rĩtwa rĩake. Uga mĩhĩtwa ya ũhiki. Mũhiki nĩ ũgũtũtongoria. Mwarĩ ũyũ wakwa akoragwo erutĩire mũtũrĩre nĩ ũndũ wa wendo wa baba wao. Na rĩu niĩ nĩ njũĩ
Ate kwirutira gukwirutagira nigukamurehera munyaka. Kiroto giakwa kinene ni kweheria baba wira-ini ucio arutaga wa ukombo. Ndirenda ndimuteithĩrĩrie hingũre nduka ya grocery. Atũire arutanĩirie mĩaka 20. Thaa ici rĩu ndirenda baba akorwo akĩhurũka. Ndirenda ngatuĩka injinia, baba agetĩaga na niĩ. Ndirarĩ na mũbango wa kũhika. Ndaigua ndĩna wagagu nĩ ũndũ wa mwarĩ wakwa. Ngwĩhoka thaa ici ndarĩ thĩna-inĩ. Rĩu no Ngai ũĩ, nĩkĩ Rani atacokete? Wĩkĩre mũgathĩ wa ũhiki. Ngai witũ eta mũira ũhiki ũyũ. Ũhiki wanyu inyuerĩ nĩ warĩka. Nĩ ũndũ wa irathimo ciake. Ndogo ĩno inyuĩ mwambĩrĩrie mwĩ hamwe. Rĩu gũtirĩ mũndũ wothe ũkamũtigithũkania. Mũgũtũrania hamwe nginya tene. Roma. Oi Ngai wakwa, we baba wanakũ? Nĩkĩ? Waria ũhoro wa ma we. Handũ ũrute mwarĩ ũyũ waku kũruta wĩra nĩ irio ũramũhe. Hĩndĩ ĩrĩa kahika, nĩ atĩa agekaga? Nĩkĩ rĩu we cũcũ? Rĩrĩa ngahika nĩngebundithia wĩra. No thaa ici meciria makwa mothe me mathomo-inĩ, no ti wĩra. Oi Ngai wakwa, ũgũtũra ũtarĩ mũthuri mũtũrĩre waku othe? Oi, mami witũ nyendete. Nyita. Onawe oka ngũrũmie kĩndũ. Ikũrũma? Roma, nĩ niĩ mũrũguo ndĩrakũrũmia. Nĩkĩ? Roma mami. Mami ũyũ no itherũ arakũringa. Wona hingia kĩroto gĩa gũtuĩka injinia, we nĩ akahika. We mwendwa, ihinda rĩakinya nĩ ũkahika. Ndũkaringĩrĩrio. Na angĩkorwo ndũgakenio nĩ mwanake ũrĩa ngakorwo ngũcagũrĩire akũhikie, gũtirĩ mũndũ ũgakũringĩrĩria. Atĩ we mwendwa ũkorwo ũkĩhikĩra mwanake ũcio ũtekwenda. Ũgecagũrĩra ũrĩa ũkwenda, na hĩndĩ ĩrĩa ũgatua itua rĩa kũhika, ũgakorwo ũtuĩte. Ũkaiga wĩhokeku waku harĩ kĩhiko gĩaku. Na ũkenerere. Na mwendwa nĩ ũĩ, mũtirithia waku wa maica nĩwe mũnyitĩrĩri waku mũnene. Nĩguo, nĩ waigua? No baba we nĩwe mũnyitĩrĩri ũrĩa mũnene. Mwendwa, ndigakũrekia. No mwendwa nĩ ũĩ, mũthenya ũrĩa ũkandigana ũthi kwa mũthuri waku, ndikahota gũkũnyitĩrĩra. Ũrĩa ndĩreka tondũ ũgakorwo na mũndũ ũngĩ. VJ,
Timo ya Vil thaa ici ndĩraingĩra. Nĩwaria na thigari cia kũu? Ndageria no ndĩraingĩra. Kũndũ kũu nĩ gĩthaka mũno, koguo gũtikoragwo network. Reke ngerie rĩngĩ. Haya. Sawa. Kuma rĩu ti mũirĩtu ũtarĩ mũhiku, rĩu nĩ mũtumia wakwa. Ndagũthaitha rĩu ndũkamake. We ikara haha njarie nao. Mathaa nĩ mathiĩte mũno Rajishwari. Ageni matarĩ marambĩrĩria kwaria, twagĩrĩirwo nĩ egũka. Ona yũyũ Vil? Vil, bandage. Vil, mwendo kau uma kũ? Na rĩu nĩkĩ gĩa gũtihia ũũ? Baba niĩ rĩu ndĩrenda kwaria nawe. Thaa ici gũtirĩ ũndũ wothe wa bata gũkĩra rĩu ũhiki ũyũ Vil. Thiĩ wĩharĩrie narua. Hey, Vil, nĩkĩ we ũreciria? Njĩra ũrĩa ũrenda kuga. Nĩ mũkwaria thutha-inĩ, ndĩrona nĩ mũtihie. Rĩu hena thĩna, ũka tũthiĩ nĩguo njĩra. Vikram, we nĩ ũkũmũria kĩrĩa kĩmũhanĩkĩire thutha-inĩ. Thaa ici tũrĩacerere nĩ waigua? Kiara hota gũkorwo nĩwe mũhiki wa mbere. Rĩu gweterera mũthuri hĩndĩ ya ũhiki. Vil, thiĩ wĩharĩrie na ihenya. Ĩka ũndũ ũmwe, we ũka tũthiĩ. Ngwĩciria noguo erĩ naguo. Rajishwari, reke ngamũteithĩrĩrie kwĩhumba. Vikram, Nandini, inyuĩ rorai maũndũ. Nĩ ndĩroka, nĩ tũthiĩ.
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Orie onengali ya matwini na hanu ngende dipeti tukenjike gwako muruko menyekana ni ndeteti tundunda iwe kuri hiliyothi Jitangwo Stanley Njoroge aka Kamurigo ndakunengera skiza ya rwimbo rwakwa rwa Fair hihinya star 860 star 411 hash Inyoro ni muciĩ wa aini othe. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo thoni cio ikare Ngimana saba siene kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi ne ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Murega njitagwo Wanjiro na ndi mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes guku kwa Inoro makigathĩrĩria broti ciao cia kithioko na ngethana nao na makindwara site visits. Ndakenirio muno ni kithioko tondu budget yari ya muhuko wakwa na hakuhĩ na barabara. Nindagũrire broti ona ndirenda nimage njogo na mboco nyendagie na wholesale. Eni njitagwo Benson Monana director Fahari Homes na ndihaga kuririkania tuli na broti guku mwena wa kithioko na thogora wa ciringi 160. Broti citukoirigeire wega ciina ready title no ngenda guciona tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas building 3rd floor office number T7. Fahari Homes tu sawa. Fahari Homes me sawa. A city where every family adventure begins with wonder. Ride to the top of the Burj Khalifa and see the world beneath your feet. Explore theme parks where the kids laugh louder than ever. Shop, dine, and discover a city where every moment feels larger than life. From desert safaris to Go Cruises, Dubai is where families come together to make memories that last forever. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole for that family getaway filled with laughter, discovery, and adventure. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Ladies and gentlemen, it is Saturday.
baba niĩ ndirenda kũhika thaa ici. Ngwamba ngũteithia ũhingie kĩroto gĩa kũhingũra nduka yaku ya grocery. We nyita Kũria kaĩ rĩu ũgũrũkĩte. Akorwo we ndũrenda kũhika, ndagũthaitha rĩu tigĩrĩra we nĩwakorwo wĩna ndũgũ. Nĩkĩ we mami, tiga inegene. Rĩu thiĩ ũkaruge, ihinda rĩakinya we nĩakahika. Ũyũ thaa ici we no mwana mami. Nĩma, ona thanda ĩno nĩ nene kũngĩra. Nĩma? Ke. We mami Roma, nĩkĩ? No mũtige. We rĩu ambe agimare hanini. Na nĩakona mwanake mũrũngarũ. Akĩyoha gĩtambaya gĩa pinki. Nake ũyũ ekĩre shwarini thaka. Na agakorwo na stailo ya mwanya. Hĩndĩ ĩrĩa agoka gũkorwo akĩhikia mũirĩtu wakwa. Nĩtũgakĩona kĩroto kĩu ũrarota. Thikĩrĩria. Rani akagĩa mwanake mũrũngarũ wĩna gĩtambaya gĩa pinki. Na agakorwo ekĩrĩte shwarini thaka. Shwarini ĩtekĩragwo nĩ andũ aingĩ. Na akaingĩra na stailo ya mwanya. Wow, nĩ ũgeretie brother. Wĩ mũthaka mũno. Ndakuona ndaigua ona niĩ kũhikania. We ndukanarorwo na maitho moru. Ũka tũthiĩ, ũka. Ma kũnyitithanio nĩ magũthira. Koguo rehei mũhiki. Oi Ngai, makeup yakwa nĩ ũrona ta ĩ njega. Ũmũthĩ ndehaka o nini. Atĩ nĩ wĩhakĩte makeup? Gwĩciragia thĩ waku ũrakenga nĩ tondũ wa gũkena. Nĩkĩ, Kira? Sweetheart, wewe mũthaka mũno. Rĩu no ndagĩka nini. Kuma hau ũtindanagia na icanjama ciakwa mũthenya ndagĩtarĩ Bill. We Ngai witũ mwene igũrũ na thĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twĩ mbere yaku. Na nĩtũrenyihia tũkĩrehe igongona rĩrĩ. Were rathime nĩgetha rĩkinyanĩre. Ũndũ we nĩwe ũkoragwo na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na rĩu thĩna wothe ũkiumĩra mũthenya wa ũmũthĩ. We mwathani mwene hinya ũrotuĩka wa kũũgitĩra. Inyuĩ rogamai nĩguo mwĩkĩrane mahũa. Rĩu mũhiki nĩaharũkie mũhikani ihũa.
kwaria matikaundu kahuthu uria we ureciria turia mwena wa muhikania tutigugwitikiria. We Vikram, niki ureka? Etera na ndini. Weri ureciria we muraihu muno nituona ukihota utari mikanye. Haya ureciria iretu gutiri undu mahotaga weterera. Airetu ukai Kiara muharokie. Rĩu mũhikania nĩ harokie mũhiki. Vil, moko maku nĩ marainaina muharokie ihũa. Ndagũthaitha Vikram, rĩrĩ ti ihinda rĩega rĩa kũringa itherũ. Kiara nĩ etereire mũno. Vil, rĩkia gwĩka igongona. Vil, niki we? Mũhiki na mũhikani karai thĩ. Rĩu mwarĩ wa nyina na mũhikania oka mohe gĩkundo. Mũriũ, wa ndũgaikare, niĩ ngũkorwo ngwetereire.
meciria maku igĩrĩrĩki-inĩ waku kiare gũkũ oyai kahinda kanyu hamwe no rĩu tigũteanga mahinda maku na kombo. Rĩu aciari a mũhiki moke nĩgetha maheane mũhiki. We Ngai witũ mwene hinya na ũhoti otwaragĩria theri nduma-inĩ agũtũiguagĩra tha hĩndĩ ya ngahĩha tũracokia ngatho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Rũgamai muge mĩhĩtwa. Bill nĩ njũĩ niĩ nawe nĩ tũkoretwo na ngũrani nene mũno no rĩrĩ nĩrĩo ikinya rĩa mbere rĩa gũkorwo tũkĩnina ngũrani itũ. We gwĩtĩkĩra kũhikia Kiara ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno. Niĩ nĩ ndĩragwĩtĩĩra. Rĩu wethiĩ na mbere na ũhiki. Kĩrathiĩ na mbere Mwathani? Nĩkĩ kĩratũma mũtũrĩre wakwa tirũke? Kuma rĩu ti mũirĩtu ũtarĩ mũhiku. Rĩu nĩ mũtumia wakwa Rani Vir Singh Rajwat. Nĩkĩ niĩ ndĩraigua ndiganĩire. Famirioni ĩno nginya gĩcuka gĩkĩ ciothe rĩu nĩ cia kũringĩrĩrio. Ndahika tondũ ndiuma na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Nĩkĩ ndĩraigua ũru ndona maũndũ marĩa marekwo maitho-inĩ. Nĩkĩ kĩratũma njigue ũru ndona maũndũ maya? Rĩu nĩ ũndũ wa ndaimono ĩrĩa mũtũrĩre wa baba witũ wĩ handũ horu. Na nĩkĩ niĩ ndĩraremwo nĩ gũkirĩrĩria maya? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na niĩ? Karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere na niĩ Mwathani? Mũhĩtwa wa mbere mũhikania kwerere mũhiki atĩ nĩ agũtũrania nake nginya hĩndĩ ya thĩna. Na ningĩ we amwĩrĩre nĩ agũkorwo akĩmũhe mũtũrĩre mwega ũihũrĩtwo nĩ gĩkeno. Nĩwe wekire mũtino ũcio? Ĩĩ nĩ niĩ ndekire. Nyitana ũnyandĩkĩre mbeca iria ũrenda hau. Na mũhiki nake erĩre mũhikania nĩ arĩmũteithagia hĩndĩ yothe na akahingia wĩigĩrĩrĩki eta mũtumia wake. Mũhĩtwa wa kerĩ aya erĩ makwĩranĩra atĩ nĩ marĩteithanagia na macoke meranĩre gũtirĩ mũndũ ũrĩkoragwo akiuma nja ya kĩhiko ona kanao mareke mũndũ amaingĩrĩre. Kuma hau mũhikania nake rĩu erĩre mũhiki nĩ arĩmũheaga indo ciothe o hamwe na ciana na atigĩrĩre nĩ ateithia mũtumia na kũruta ciana ciao njĩra ĩrĩa rĩu yagĩrĩire ĩna ũngai. Baba witũ we rĩu thaa ici njera nĩ ũndũ wa mũndũ tawe. No niĩ rĩu ndigwĩtĩkĩra. Ndauga ũke tũthiĩ nawe.
Mũhikania nĩ ũkwambĩrĩria. Rĩra mũhiki rĩu atĩ we nĩ ũrĩmũheaga gĩkeno nginya hĩndĩ ihoru na ũkorwo ũgĩthiania nake rũgendo rũrũ rwa kĩhiko kĩanyu. Mwĩ hamwe nake ona mũcemanie na mathĩna marĩkũ we ũgũtũũra wĩ mũhakeku kwĩ mũtumia waku. Rĩu mũhĩtwa wa mũgwanja mwĩhotwe wakorwo ũkĩrĩkĩrĩra inyuĩ erĩ mũtuĩke mũthuri na mũtumia. Rĩu inyuĩ erĩ mũgũkorwo mũthondekete ndogo ĩrĩa gũtarĩ mũndũ o wothe ũkamĩthũkia. Rĩu nĩ mũtumia wakwa Rani Veer Singh Rajwat. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ndukareke mwaka uyu uthiri oro uguo. Kinyuki kinya ria kwigwatira tiri. Muthenya wa mwambiriri tariki 13 wa 10 mwaka uyu. Kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini. Nyitanira na arugamiria Top Gear Lands Kenya, Mr. Peter Mofori Gicuki, Mr. James Masharia Gicane na Mr. Amos Karuri Mofori magukinyukithi kinya gwa ikinya mitaraterere ugirumiriro kiroto giaku gikinyanire. Inyuando dele, todo de yamorungu, todo yamokete, nito diemere ake, tuinado canete, venga yo le mato, mire, tú le ando a caneno, ridia vere y da geria, chama y poniate, morungu, akoraba muera. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ũingĩre thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *811*447# na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. God bless you. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. What? Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Mbegũ cia cabbage cioyaga ihinda rĩigana atĩa ingĩgathundũka? Cioyaga thikũ 7. He njĩra igĩrĩ cia kũruga cabbage. Gũkaranga na gũsteam. Nĩ venture arĩmi mararĩma mathamĩte kwĩ white cabbage magoka haha. Neno nĩ kwa imo nutrition in terms of vitamins A double ya ino.
wa mũgwanja na nĩguo wa mũico muona mwarĩkia mũhetwo ũyũ inyuĩ mũtuĩke mũthuri na mũtumia na ndũgũ-inĩ inyuĩ mũgũkorwo mũingĩrĩte rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkahota kũmĩtigithũkania. Kuma rĩu nĩ mũtumia wakwa Ranivil Singh Rajwat. Vil, kareke nĩ mũhĩtwa wa mũico. Vil! Vil, nĩ mũhĩtwa wa mũico. Werĩkia. Vil nĩ kĩ? Vil mwendwa. Morio! Vil! We rĩu nĩkĩ ũreka? Na ũreka ũguo nĩkĩ? Vil, njĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Eterera. Vil, ndagũthaitha thikĩrĩria. Vil nĩkĩ? Vil werĩkia mwĩhĩtwa. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩkĩ ũreka? Vil nĩkĩ kĩũru nawe? Nĩkĩ ũreka? ndigwĩtĩkĩra baba witũ na nĩ mwana wa Ngai we akorwo agĩikara njera. Nĩ mahĩtia ma mũndũ tawe. Ndakwĩra ũke tũthiĩ nawe. Thaa ici niĩ ndingĩhikia Kiara. Na gĩtũmi ti tondũ atĩ rĩu niĩ ndiendete Kiara na ndingĩenda kũmũconorithia. Gĩtũmi ndingĩenda kũmũkunyanĩra we me hamwe
na family yake yothe na makiria munene. Oya kuri nehikanetie oyo riu nĩ mũtumia wakwa Rani Vil Singh Rajwat. Asha, we eterera Vil kurathi atia? Sorry Nandini, no yo riu nĩ yoma. Ũyũ nĩ ũndũ mũru. We ũhikirie Meidi. We mũrore no coke ũtũrore. Ningĩ wĩrore. Ĩno rĩu ti kawaida. We nĩkĩ weka mũrũ wa maitũ? Njĩra ũmũtagire atia? Nandini. We ndũnjĩre. Nandini, kĩogũrũkĩte. Nĩ niĩ ngũrũkĩte kana nĩ Vil? Atũrehera Meidi mũciĩ atĩ atuĩke mwarĩ wa maitũ. Nandini horera na ũreke Vil atarĩrie. We nĩ mũhaki Vermilion no akĩhumbĩra na gĩcuka gĩtune na ta mũrore ũthiũ aretua ũrĩa ataramenya ũndũ. Ũmwe ũrĩa wĩha nĩ atĩ nĩ mũirĩtu gĩko. Ndagĩka 2 amba ũhorere ndagĩka 2 please. Twĩre Vil nĩkĩ? Rani, we twĩre gũthire atĩa? Nĩngũmwĩra erĩtwo maita maingĩ atigae gũtinda akuhĩrĩirie ngombo na ndũngĩwera atinda wakĩmũthaitha. Mũtũrĩre waku wothe ũrĩheagwo irio nĩ Meidi ĩno ĩtarĩ kĩene Rani. Ũndũ ũyũ ti mũthiru. We ndũngĩnjĩkania o Vil. Ndũngĩnjonora mbere ya andũ aya othe me gũkũ. Njĩra. Kiara sorry. Niĩ ndirenda sorry ciaku. Nĩndĩrahĩtagia nĩ kwĩrĩgĩrĩra maũndũ kuma kũrĩ we. Mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe ndirĩ ndahĩtũkĩra gĩconoko ta gĩkĩ. Watiga ũnjonorete na njĩra nene mũno. Rĩu niĩ nĩingĩramenyete atĩ ndũrabatiĩ gũkorwo kĩhokwo nĩ niĩ. Tondũ thakame yaku onawe onayo rĩu ĩhuana. Rajishwari, rĩrĩ tirio ihinda rĩega ũkorwo ũgĩka maũndũ maya. Nĩ atĩa ũrauga? Mwanake wa mbere wa nyũmba ya ũthamaki nĩ Prince. Wĩ kinyi wanakũ? Mũrũguo ũyũ rĩu we ũreta Prince. We rĩu ahikia Meidi. Na ũratwĩra tũtikaugie ũndũ. Korwo we nĩ ũkũmenyaga nĩ ũhikĩtie Meidi ĩno, we wagire gũtwĩra nĩkĩ? He bata ũrĩkũ we ũkorwo ũgĩka magongona mau mothe? Na hihi rĩu we nĩ wamba gwĩciria gĩtĩo nĩ rĩtwa rĩa bamĩrĩ ĩno itũ? Rajishwari, Digivijay, inyuĩ nĩ mũrarũgama na ũndũ ũyũ wekĩka? Inyuĩ rĩu mũrĩ athamaki.
Tutikwerekereirie maundu ta maya. Nĩ maũndũ marĩa mothe mekĩka ũmũthĩ. Niĩ nĩ ndĩramũhoya mũhera. Na nĩ ndĩramũhoya. Inyuĩ mũthiĩ please. Nĩgetha tũmenye harĩa thĩna ũrĩ na tũgerie gũũthondeka. Ũka tũthiĩ. Hatirĩ bata tũikare gũkũ. Shamami, niĩ rĩu ndĩrauma nyũmba ĩno kinya village ĩrĩa gĩtũmi gĩake gũkorwo kĩnjĩka ũũ. Ndũgetere mahinda gũkũ. Ũka tũthiĩ. Kwaria mamũri ũyũ waku. Gĩkĩ nĩ kĩguoya hatarĩ. Nawe nĩ tũhũ mũtheri. We nĩ atũconora na njĩra nene. Maũndũ maya watuĩka ũmũthĩ, we no ũkarĩhĩra. Ũka tũthiĩ. Ũmũthĩ nĩ twaconorithio mũno nĩ tondũ wa Vili. Nginya ngwatanĩro ĩrĩa tũrarĩ nayo na bamĩrĩ ya Suvayanish yakorwo ĩgĩthira, nayo meidi ĩno mwarĩ wa Ramu yatuĩka mũirĩtu wa nyũmba ĩno. Njĩra rĩrĩ nĩ itherũ. Ngũri ũreciria ithuĩ rĩu tũrĩ agũrũki. Mũthenya ũyũ tũkoretwo tũkĩũbanga rĩu kwa mĩeri mĩingĩ mũno. Noguo nĩ kuuga ũgwĩka magongona mothe. Vir, niĩ ndĩrenda kũmenya gĩtũmi gĩa gũkorwo gĩka ũũ. Angĩkorwo we ndũrendaga gũkorwo ũkĩhikia Kiara, ũngĩratigĩrĩire no amenyithio ũmwe witũ. We wĩkire ũũ nĩkĩ? We njĩra nĩkĩ? Nĩguo ahonokie mĩoyo. Atĩ ahonokie mĩoyo? Nĩ mĩoyo yao we rĩu ekũhonokagia? Wakwa na wake. Rĩu niĩ nĩngumĩte gũkũ no ndĩ njĩra-inĩ rĩu mũndũ ahũrĩra thimũ. No wende kũmenya kĩrĩa gĩkĩkire mũtino-inĩ wa Johiru Basil, we ũka hekarũ-inĩ ya mwena wa Vratga na wĩhĩke. Na rĩrĩa kinyire korire Njai anjetereire kũu ũguo hekarũ. Wow! We, wĩihũire icanjama. Wambire watega Vil. Thaa ici ũrauga nĩ Njai. We ũreciria we mũũgĩ. Ũrauga we ũthire hekarũ-inĩ tondũ he mũndũ ũgũkũhũrĩire. Wow! Nĩ ũndũ mwega. No ndĩikie ũgwati-inĩ. Hakinya nĩ handũ hegie kũhonokia baba. Ndikũmenyaga atumia matahikĩte tietĩkĩrie kũingĩra hekarũ-inĩ ĩyo. Na watho ũcio nĩguo ũrũmagĩrĩrwo kũu niĩ ndikũmenyaga. No ũrĩa rĩu gũthire kũu, ũrĩa gũthire, ndakorwo ngĩrĩgĩrĩra ũndũ ta ũcio. We rĩu nĩconorithĩtie Ngai citũ na njĩra nene mũno na ũkarehe thahu thĩinĩ wa hekarũ ĩno, na rĩu nĩ mehia maya weka no nginya we ũkorwo ũkĩrĩhĩra na thakame yaku.
thengio wĩ muoyo riganĩrwo nĩ maũndũ mothe we kũhikania nake niĩ rĩu ndiũĩ nĩ ũndũ mwega kana mũũru ũndũ wa bata wĩ muoyo na ũcio nĩguo ũndũ wa bata harĩ niĩ Vikram ndũrĩ na rĩciria rĩothe rĩorĩa rĩu bamĩrĩ itũ ũrĩa gũkorwo ĩgĩthiĩ thogora mũnene nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgitĩra mũrũ wa nyũkwa ndũrĩ na rĩciria ona hanini ona kũngiuma kwega korwo rĩu we nĩ akuĩrĩire na kũguo ima Rajishwari no wegwatĩra rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku ta skiza tune hihinya *860 *280# no ririkana Inooro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Golden Dreams Land and Properties Limited 5 years celebrations. Baine shwa Project Inator Jero Matu Ekatini and Money Gunners Phase 3 cash 180,000 na installment 230,000 Nakwa Makutano Ushini Gunners 50 by 100 Baine shwa 830,000 cash Mogodoyo on 300 meters Kuma Canal Maru Highway. Kulewe Radia Kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams. Title deed is our DNA. Ũthuthuria wa maũndũ megiĩ ũrigitani wonanĩtie atĩ andũ arĩa mahonete mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩ mabataraga kũnyitĩrĩrwo na kũheo mwĩhoko ta bamĩrĩ, arata na arĩa maroraga arwaru nĩ wega kũmonia wendo, kũmanyitĩrĩra ona kwaga kũmathutũkania. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services nĩ tũgwĩciragia. Keki ĩyo yuma na cama mũno nĩguo gacukari kau koma keki-inĩ ũmenye niĩ nĩ njiguaga kena cama mũno. Mboga ibataraga pH ya gĩthimi kĩigana atĩa? kuma 6 nginya 7. Kuma 6 nginya 7 nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Ũcio we ũrauga nĩkĩ ũreciria wekire ũrĩa kire atĩ tondũ ndoima no ndũngĩangĩka kwa mĩaka mĩingĩ niĩ ngoretwo ngĩgitĩra rĩtwa rĩa bamĩrĩ ĩno itũ na ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ no nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria na mĩingĩ ĩno tũhũ hamwe na mũriũ ũyũ waku rĩu mathũkie maũndũ mothe kama ũtanaigua ũrĩa mami na baba wa Kiara ũrĩa rĩu makorwo magĩtũconora ithuĩ Rajput ambia kũmenyera Ndigthi J tondũ gĩkĩ no kĩambĩrĩria ũgwĩciragia atĩa atĩ rĩu mĩindi ĩno we nĩ egũka bamĩrĩ-inĩ ĩno itũ na tũmwĩtĩĩre ũyũ rĩu na ikĩro ndarĩ cia gũkorwo akĩrũgama hakuhĩ na niĩ na atĩ rĩu we ũrarĩgĩrĩra atĩ niĩ ndĩmwĩtĩkĩra gũkũ
Wele ũrarĩgĩrĩra njĩke atĩa? Atĩ mũirĩtu ũyũ Rani, ũyũ rũgamĩte haha, ũrenda ndĩmwĩtĩkĩre ta mũirĩtu wa gũkũgua thamaki? Ha? Nĩatĩa we ũrenda we? Kuma kũrĩ niĩ. Ũrenda njĩtĩkĩre Rani ũyũ, mĩindi ĩno rĩu ĩtuĩke princess gũkũ. Phil, njĩra. Nguo iria humbĩte nĩ cia athĩni. Nginya mwĩcirĩrie, ndakoragwo na mwega. Nginya mũrũ wa nyina. Nginya baba wao ũcio gĩtoi. Ũratũire ũtũrutĩire wĩra gũkũ gwitũ. No ũrenda ngorwo ngĩmwĩtĩkĩra gũkũ. Gũtingĩhotekeka. Ngwatanĩro ĩno na kĩhiko gĩkĩ niĩ ndigaciĩtĩkĩra. Kwaria ma, ũndũ ũrĩa wothe wahanĩka ũmũthĩ harĩ niĩ ndũrĩ ũndũ ugĩte. Nĩ ingĩenda mũno gũkuoya na ngũikie nja wa nyũmba ĩno na ndigĩrĩre nĩ wathiĩ biũ. No kwaria ma ndikwenda kũhaka moko makwa gĩko. Riganĩrwo nĩ marĩa mekĩka, tondũ kĩhiko gĩkĩ kĩo rĩu kĩihũrĩte itherũ o tawe rĩu. Na rĩu Mrs. Baria ndauga ume gũkũ. Rajishwari, horera. Wecirie ũhorerete. Shadigi Vijay. Mahinda mangĩ rĩu mũndũ nĩ aigaga gĩtĩo gĩake thĩ. Na nĩgetha we ahote kũdeal na andũ aya. Na ndũkagerie. Vil! Niĩ ndiretĩkĩra kĩhiko gĩkĩ na mĩindi ĩno ndĩgũtuĩka mũirĩtu wa gũkũ. Ndakwĩra ũrũgame na ume nja ya nyũmba yakwa. Na ndũkanarehe ũthiũ ũcio waku gũkũ. Ndauga we athiĩ. Nĩ kũigua ũtanaigua ũrĩa ndoiga? Nĩ ũhotire kuma hekarũ-inĩ ĩyo we wĩ muoyo. No we rĩu wathiĩ na mbere gũikara gũkũ ndagĩka ĩngĩ ĩmwe. Kwaria ũhoro wa ma ndigũkuohera. Rajishwari amba weterere. Wendo gũkorwo ũkĩmuorota na kara.
koguo nawe we mumaku onanie noguo makite undu uria wahanika ti mwega no maundu maria werekeire gwika ni mehereru makiria. Aca cũcũ mũirĩtu ũyũ angĩingatirwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno tene mũno. Korwo ithuĩ nĩ twekire ũguo ihĩtia rĩrĩ rĩtingĩekĩka na thaa ici tũtingĩrarĩrĩria ndeto ici. Bill, ndiũ ũrĩa Njei erĩga gwĩka no ũraugire we ndanjagĩrĩire na ũrandũgamĩria ũhiki. We aranja ndikũmũhikĩra na niĩ ndĩraigua ũhiki warũgamio nĩ ndaiguire ũũru na gĩtũmi nĩ tondũ ndeharĩirie onawe wecirie Kiara arakoragwo mũkenue nawe na nĩarakwendete. We rĩu ta wecirie ruo rũrĩa Kiara enaruo. Nandini ona nitete ndĩ mũkenu na nĩ ngũthi kuonana na aciari a Kiara no kuona tũrĩ arakaru ũguo ti kuga tũgũthi kuonana na Orange Mata no tũgũtigĩrĩra Kiara nĩ atuĩka mũirĩtu wa nyũmba ĩno. Ngũthiĩ na ndĩmerĩre tondũ ingĩaga kũhingia kĩĩranĩro gĩakwa ndingĩĩta Rajput. Nayo rĩu mĩindi ĩno ĩtarĩ kĩene we rĩu ona ndarĩ na rĩciria rĩa thogora wa ciĩranĩro ciakwa. Please Rajimata ndakũria ũndigĩre maũndũ maya mothe ndigĩra nĩ ngũmarora. Rajishwari kwa ihinda inene nĩwe ũkoretwo ũkĩrora maũndũ gũkũ no ũmũthĩ ca na kuona ũndũ ũyũ ũhutĩtie bamĩrĩ ya Rajput ciĩranĩro citũ nĩ cia bata gũkĩra mwĩtĩo. No gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ Rajput ciĩranĩro ti cia bata kũrĩ muoyo. Na ũndũ ũrĩa Viri arĩkirie gwĩka ũmũthĩ we nĩ muoyo wa Rani ahonokirie. Ithuĩ gũkũ no tũkorwo tũtirakenio nĩ kĩhiko gĩkĩ kĩao no ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ ya Rajput ithuĩ tũtingĩaga kũmanyita mbaru. Nĩ atĩ ũragaria kuga Rajimata we rĩu ũreciria niĩ no njĩtĩkĩre kĩhiko ta gĩkĩ? Kũngĩhotekeka atĩa ũyũ ũrarĩ mĩindi atĩ rĩu nĩwe watuĩka mũirĩtu wa gũkũ? Ũguo nĩguo ũrenda gũkorwo Rajimata? Ĩĩ niĩ ndĩraria ũhoro wa ma. Viri ti atĩ nĩ mũthako wa kwĩhithanĩra we gũthakaga nĩamũhakĩte Vermilion na akamwĩkĩra mũgathe wa ũhiki. Viri nĩ mwanake ũkoragwo na gĩtĩo gĩake na nĩkĩo arũgama mũira mũhetwo wa mũgwanja ũrĩke no rĩu mena Rani no gũkorwo we rĩu ndauma na wĩki ũngĩ no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ augire mĩhĩtwa. Aya erĩ manyitithanĩtio na ndũgũ na no nginya ithuĩ tũkorwo tũkĩhe gĩtĩo ndũgũ ĩno yao. Kuma Vermilion nginya mĩhĩtwa ũcio nĩ ũrimũ kwaria mani ona ndingĩmũkirĩrĩria na ndagĩka mũgwanja. Mami ona rĩu marore rora ũrĩa mahana ta njĩra kana nĩ ũrona marĩ akenu. Mami we rĩu marore ndagũthaitha Vikram niĩ ndũiga we ũhinge kanua kau gaku na ndini ndanahĩtia ũkuhagĩrĩria andũ a kĩrathi gĩa thĩ na ningĩ we nĩkĩ kĩũru Rajishwari mĩario ĩno yaku nĩ kũ we ũmĩerekeirie? Kwaria ũhoro wa ma ndũire ngũthikĩrĩirie na nginya ngakũnyitĩrĩra matũ-inĩ maku mothe na to ũguo thutha wa kũhika nyaciara wakwa nĩ anyitire ũgeni gũkũ onawe rĩrĩa wokire gũkũ wahika ona niĩ mwene ngĩkũnyita ũgeni no ũguo nĩguo ũkoragwo ũndũire na mũtugo wa bamĩrĩ ĩno itũ. Onawe no nginya ũnyita mũtumia wa mũrũguo ũgeni. Rajimata ndũngĩningĩrĩria
niĩ rĩu ndĩ mũkũrũ waku na nĩ niĩ ngũtua itua rĩrĩa rĩagĩrĩire na ndũgakorwo ũkĩriganĩrwo atĩ ũndũire witũ na mũtugo witũ no nginya ũrũmĩrĩrwo tũtigũtiganĩria. Kumad, korwo ũkĩharĩria igongona. Nĩ atĩ ũũ, baba wao aratũire gũkũ mĩaka 20, nake rĩu ũyũ atuĩka wa gũkũ. Tata, kwaria mandigĩkirĩrĩria rĩngĩ. Thikĩrĩria, ona niĩ rĩu nĩndĩraremwo, tondũ rĩu tũrĩbuataga watho wake. Tata, hĩndĩ yothe mũndũ akorwo hakuhĩ nake aratindaga akiuga mũthenya wakwa nĩ ũrĩkinya na aratigĩrĩire nĩ wakinya. Niĩ rĩu ndiramenya nĩkĩ gĩkĩrania hete andũ othe. Tũtũire gũkũ tũhũraga nguo. Nawe arokire na mũcoro na araingĩra nyũmba ĩno. We rĩu arathakire kandi ciake wega. Nĩ hĩndĩ ndanyita nĩkĩ marabuatanaga na Bill. Nĩ njũĩ araikaraga rumu-inĩ, wĩra wake no gũtũhe mawatho. Lani ndahana ũguo, rĩngĩ nĩgũthinĩrĩrio eke ũguo. Yeru arendaga gũthoma na nĩgetha yakorwo akĩhingia kĩroto gĩa baba wao. Eterera Arun, no hinge kanua. Ũndũ mwega ũngĩhanĩkĩra mũndũ o wothe. Mũndũ ariganagĩrwo nĩ kĩroto kĩrĩa ararĩ nakĩo. Thaa ici maũndũ marĩa areciria nĩ ũrĩa gũtuĩka princess. Rĩu karĩkie mũreka, maũndũ maya nĩ mũgwĩka thutha-inĩ. Thaa ici nĩ mwetereirwo kũrĩa igũrũ, koguo rĩkiai wĩra ũyũ wanyu. Ũyũ nĩ ũrimũ. Ũndũ ũyũ ti mũthiru. Rĩu ta gũkorwo we nĩ arageretie kũmũkenia, no mũthia we aramũhikĩra. Ũyũ rĩu ona ndahana wega na agatuĩka mũirĩtu wa gũkũ. No tata, nĩ ndakwĩrĩra atĩ mũnene ndegwĩka igongona rĩa kũingĩrio gũkũ. Rajishwari, marakara maku ũmenye marathi mũgarũ rĩu na bamĩrĩ ĩno itũ. Nakĩo kĩhoto gĩa gũkorwo ndĩ mũrakaru. Kĩronda kĩa mũndũ kĩo rĩu nĩ kĩhonaga. No ũmenye gĩtĩo kĩngĩgeria kwehera, hakoragwo he haritũ gũcokia maũndũ ũrĩa marĩ. Nyũmba, bamĩrĩ, maũndũ mothe nĩ maku. Na githĩ tiwe ũkoragwo ũkĩheana mĩtaratara ya nyũmba ĩno. Koguo wemenya atĩ we ona kana niĩ tũtingĩthi mũgarũ. Kwa gwekĩra yerĩ igongona. Niĩ rĩu ndigwĩtĩkĩra. Rĩu gĩko gĩkorwo gĩkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Na nĩkĩo ndĩracagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika, ũrĩa ũrathiania na kĩrathi gitũ. Na rĩrĩa akaingĩra gũkũ gwitũ eta mũirĩtu wa nyũmba ĩno, ũndũ ũcio nĩ ũkaririkanagwo. Na thĩ ĩno ng'ima gũtirĩ ũthaka ũngĩringithanio ta wake.
Haria gacubiri ni ndirona Jesu ni anjetereire ndikie rugendo. Kiumia giki tukaroka guthathaiya Mwathani tutongoretio ni Freddy the Worshipper and the band. Agendi amwe hoko tugakungwira igongona ikaru ria mitha kanitha-ini uyu witagwo atia? St Charles Rwaga kia Waroga Limuru. Muthenya wa mugwanja ucio ni wa Jehova Ngai waku, na nikio kiumia giki tukanyitanira hamwe na akristo kuma kanitha-ini uyu wa ACK St Paul's Engineer. Tugakona theme ya Ezra 10:4 kiarahuke ni undu uhoro ucio wi moko-ini maku na ithuĩ twĩ hamwe nawe kiumĩrĩrie ũwĩke. So karibuni sana thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũrathima. Nindacookia ngatho ni undu wa mahua na keki. Keki iyo yuma na cama muno. Niguo? Gacukari kau koma keki-ini umenye ni njigua kena cama muno. Mboga ibataraga pH ya githimi kĩigana atia? Kuma 6 kinya 7. Kuma 6 kinya 7 ni amenya tumuhũrĩirwo hĩ. Mete leu nĩ ta thĩ itũ na thĩ no ngima we ndũrĩ na kanya gothe ga kũiga matangari maya meciria maku mathũku na iroto iria ũkoragwo nacio ciorimũ madiploma na mathabu mau ũtindaga ũgĩka tondũ gũkũ gwakwa nĩ niĩ ngoragwo ngĩtua ũrĩa gũgũikara. Uthanyo ngwena na kũgũrũ kuorio na wĩingĩre.
thi uheo irathimo kuma kwĩ nyaciara waku. Nĩguo gũthiaga hĩndĩ ĩrĩa rĩu wetĩkĩria mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ we akorwo akĩingĩra nyũmba we hakaga nyũmba gĩko. Rĩu no gũthambia gũkũ ndoria no gũthambia gũkũ. Niĩ nĩ ngũhura. Ndogo no cikorwo nĩ cicenjetie rangi cwari, no ũmenye atĩ nginya rĩu we nĩ ekũhete gĩtĩo, koguo nawe rĩu mũtĩye na ũtigĩrĩre we nĩ wamũrathima. Niĩ ndikoragwo na ndũgũ na ngombo, na niĩ ndĩmandĩkaga wĩra na contract. We no mwĩtĩkĩte mũirĩtu wa gũkũ, no harĩ niĩ nginya thaa ici we rĩu no mwarĩ wa ngombo. We ũkwendaga ndabania igongona, nĩ ndatabania, no ũbatiĩ ũmenye atĩ irathimo ciakwa niĩ ndiciheanaga oro ũguo tũhũ. Rathimwo no tũre na gĩkeno. Angĩkorwo hena mũndũ we rĩu wĩna nganja nĩ acieherie thaa ici, tondũ rĩu kuma ũmũthĩ marĩa mekĩka matikarĩrĩrio. Rĩu inyuothe no mũthi. Rĩu ũrĩ o haha ũguo, thiĩ rumu yaku madam. Atĩ kuma ũmũthĩ wĩ mũirĩtu wa nyũmba ĩno, na kuma ũmũthĩ wĩ mũtumia wa Princeville, koguo ndĩrĩgwĩtaga madam nĩ gĩtĩo. We thiĩ rumu-inĩ yaku nĩgetha ũhurũke. No nginya we wĩyũmie wambie mũtũrĩre. Nĩtũhikanĩtie. Ũyũ nĩ mũtumia wakwa Rani Vil Singh Rajwat. Ndiũĩ nĩkĩ niĩ ndĩraigua wagagu. Munene, mane mashira mo hahami. Thutha-inĩ. VJ, mũndũ wangũria karĩ kũ we uma. Ndindĩte haha ngwetereire. Rani arathi na mbere atĩa?
maũndũ mothe nĩ mega, onawe nĩ ũmũĩ. Wona atua itua rĩa gwĩka ũndũ, ndathikagĩrĩria mũndũ, ona niĩ. We arenda atigĩrĩre atĩ Princeville we nĩ aherithio. Ngwĩhoka ndegwĩka ũndũ amũthũkĩrie ũhiki wake. VJ mwendwa, nĩkĩ worakira? Niĩ rĩu ndĩraigua ndĩna wagagu. Nĩkĩ kĩratũma we okire? Rĩu mama, niĩ ngũkwĩra atĩa? Kwaria marani. Karĩ kĩ Rani eka? Mũnene nĩ amũnegenetie. Sawa, Rani ndarĩ na ũru mama. Ndĩna wĩra mũingĩ, reke thiĩ ndĩkie. VJ, thikĩrĩria. Ngũhota kwĩra mama Ramu atĩa? Atĩ Rani na Vili nĩ mahikanĩtie? Ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Ngwĩhoka atĩ Rani ndarĩ thĩna-inĩ. Mwathani, gitĩra mwarĩ wakwa. Nĩndĩrahĩtagia nĩ kwĩrĩgĩrĩra maũndũ kuma kũrĩ we. Mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe ndirĩ ndahĩtũkĩra gĩconoko ta gĩkĩ. Watiga ũnjonorete na njĩra nene mũno. Niĩ ndiretĩkĩra kĩhiko gĩkĩ, na mĩindi ĩno ndĩgũtuĩka mũirĩtu wa gũkũ. Ndakwĩra ũrũgame na ume nja ya nyũmba yakwa, na ndũkanerehe ũthiũ ũcio waku gũkũ. Ndauga we athiĩ. Nĩtũhikanĩtie. Ũyũ nĩ mũtumia wakwa Rani Vil Singh Rajwat. We nĩwe wekire mũtino ũcio? Ĩĩ, nĩ niĩ. Andĩka mbeca iria ũkuona nĩ cikũiganĩte. Nĩtũhikanĩtie. Ũyũ nĩ mũtumia wakwa Rani Vil Singh Rajwat. Niĩ ndiretĩkĩra kĩhiko gĩkĩ, na mĩindi ĩno ndĩgũtuĩka mũirĩtu wa gũkũ. Geria gũkinyũkia ikinya rĩngĩ mbere. We no ũkorwo no waingĩra nyũmba, no rumu-inĩ ĩno ũbatiĩ ũmenye gũkũ ndũrĩ na ũikaro. Tikwagĩrĩire gwĩkĩka ũguo gwĩkĩka. No ningĩ rĩu gũtiuma na ũndũ ũngĩ wa gwĩka.
korwo Bill we ndanahikia mũirĩtu ũcio, we rĩu nĩ angĩũragirwo. Niona nĩ ngũrigagwo. Ũrĩũka haha thaa cigana nĩgetha wanjie gũtetera mũriũ waku. Ũcio ti ũndũ mũgeni. Hena ngũrani maũndũ-inĩ macio merĩ. Nĩ ndakwĩra ũndũ ũrĩa wekĩkire ti mwega. No ũndũ ũrĩa Bill ekire rĩu ti mwega. Nĩ maũndũ merĩ ngũrani. No kwaria ma mĩtugo ya mũriũ waku Digvijay. Ndĩrĩ na ngũrani na yaku. Tondũ angĩrĩ mũriũ wakwa, we rĩu ndangĩka maũndũ ta maya. No, nĩ ingĩkwĩrĩgagĩrĩra, we rĩu, mũriũ ũcio waku rĩu weke maũndũ ta maya, ma kĩrathi gĩa thĩ. Rajishwari! We ndũkangothokĩre. Angĩkorwo nĩũrenda gũthiĩ na mbere kũmũtetagĩra, ikara weharĩirie kũrehagĩrwo thitango ciake. Niĩ nĩmenete mũno andũ arĩa mekaga mahĩtia, hamwe na mehia. Rĩu menya atĩ niĩ nĩndakũrekera, tondũ wĩ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno. No rĩu we, nĩ mũndũ wa nja. Na ũrĩa rĩu eka ũmũthĩ, nĩonania nĩ mũndũ wa nja. Prince Digvijay, we ndũgathiĩ na mbere kũhũhania na niĩ. Thaa ici meciria makwa matiraruta wĩra. Ndũgatũme tĩkio andũ itarenda. Mĩaka 28 niĩ ndũire njetereire mũno njigue mũnene akĩnjĩta mũriũ wake. No mũthĩ rĩrĩa we anjĩtire ndeka atĩa? Ndamũturithia. We igua ruo. Ndirĩ hĩndĩ ndagĩa gĩkeno, gũkorwo nĩ hĩndĩ ya birthday, ona kana ndatuĩka ndagĩtarĩ, ona hĩndĩ ya ũhiki wakwa. Ndirĩ ndakena mũtũrĩre-inĩ wakwa. No mũthĩ rĩrĩa nyitire guoko na njĩta, mũriũ nĩ ngenire. Mũriũ, we ndũgaikare, nĩngwetereire gũkũ. Njiguire ndakena nginya ndinamũrora nĩguo ndĩmwĩte mami. Na ndauma mũciĩ ngĩthiĩ hekarũ, niĩ ngwĩciragia ũndũ ũmwe, ũrĩa niĩ ngũka njĩke ũhiki na hĩmbĩria he irathimo ciake, na ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete, nĩ ngwendete mami. No thutha wa ũrĩa ndeka, kuma ũmũthĩ egũtũũra amenete. Towe ona niĩ rĩu nĩ ndemena, na we nĩwe ũrehete maya mothe. Ndĩ ndagĩtarĩ, wĩra wakwa nĩ kũhonokia mĩoyo ya andũ, no ti kũmatihia. No nĩ ndamatihia Kiara na bamĩrĩ yake, bamĩrĩ yakwa na mũnene, na nĩ tondũ waku we. We nĩwe gĩtũmi. Nĩndahĩtirie nĩ ũndũ wa gũkũrehe nyũmba-inĩ ĩno itũ. Mũtangĩonanire na njai, ndangĩgwĩtire hekarũ-inĩ, na nĩ kuga ndingĩkũhikirie. We ona ndũngĩmenya thaa ici niĩ ũrĩa ngũthũire. Kũharia ũhoro wa ma, niĩ thaa ici rĩu ngũmenete na njĩra nene. Nĩ ngũthũire. Na ume gũkũ thi, na ndũkananguhĩrĩrie. Ndume ũthiĩ.
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Muthenya wa keri tariki 14 wa 10 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethi thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni wa Njiko Njoki General Manager kuma Milescope Ventures Limited nderetini ya wendia wa migunda. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Kuhungura nituhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Mashira ni mariaga mbeca even emotional you twekaga drained. Tabarani amenya kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigereire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie Kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Jana ni moja leo.